TV. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo ningithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩgũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthiri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũciinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Niwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa makanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra, no ririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, no ririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ na mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova, ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai, ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi,
aya unengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorio kwa Jehova Jireh, nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani Jehova, mĩhithage no tũhe biba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩama gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩama tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩũndũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu no theru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie no tũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru, ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩwe, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩama mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wendi wakwa Ngai kĩgongona kĩama nĩ tũinamĩrĩre Ngai wĩ ũtũũraga muoyo, no tũtikanae kũinamĩrĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kĩgongona kĩama ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩgetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We nĩwe ngũhunjia na nĩwe ngwaria ũhoro waku, na we nĩwe ũhotithagia na nĩwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nĩgetha hote gũthomithia andũ aku, na nĩgetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano, ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nĩgetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa, njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane. Arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane. Mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩwe Mwathani, ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ĩtĩkĩra tukũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani. Jehova nĩgetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane,
gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete. Arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩa ma, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩa ma twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte ma kwaga kũinamĩrĩra ngai iria itaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha no ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha no ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno, ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩ ndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ ndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno mũtheru wa theru, rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage, nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, na we nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete, na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka, twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, na we ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai, na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete
muthamaki munene, muthamaki wa thamaki, muthinjiri wa thinjiri, murutani wa arutani, we muru wa Ngai uikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, nitwakunenehia muno Jesu witu, nitwakwambararia muno Jesu kigongona githeru, nitwakwambararia muno we Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno, we utari guoya na we utacenjagia no utagarurukaga, nitwakwinyihiria muno. Tweiga moko-ini maku, tugikwira ni thengio maundu-ini mothe, tugikwira we niwe thayu na we niwe gikeno gitu, we niwe hinya witu, we niwe utorania witu. Twi hariwe muthinjiri wa thinjiri, tugikwira ni thengio ni tondu wa guturuta kugerera roho-ini waku mutheru, tumenye maundu maria tubatie ni kumenya nigetha tugaturania nawe miaka itari muthia. Jesu kigongona githeru tuiguirire tha, ndaria kirathimo iguru ria thuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi, ni tondu wa gutwenda nikio wi hamwe na ithui, ni tondu wa gutwenda nikio watunyita guoko, nikio watutigithukania na mitino ya barabara, nikio watutigithukania na ikuo ciothe, nikio watutigithukania na mirimu yothe, nikio watutigithukania na mathina mothe. We wi Ngai hamwe na ithui, na we wi Ngai hinya witu. Twi hariwe muriithi mwega, twi hariwe Jesu muru wa Ngai, we wi Ngai utacenjagia na wi Ngai utagarurukaga. Nidakunenehia muno, nidagutugiria muno, na gutire Ngai ungi tawe. Turathimire wira wa moko maitu, turathimire utungata uyu Ngai, tweiga hariwe tui we niwe Ngai witu. Reke kanitha waku ugie na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nigetha tugaturania nawe Jesu. Ngai kigongona kia matu-ini, nitukuwe na nitukumenyete, na tukamenya we niwe Ngai witu. Twi moko-ini maku Mwathani, Ngai kigongona kia matu-ini twi maguru-ini maku, tukwinyihiirie muno na tukwambararitie muno, tugikwira wi mutheru, wi mutheru, wi mutheru. Tweiga hariwe tumenyete we niwe uheanaga gikeno, we niwe uhonanagia na niwe uheanaga thayu, na we niwe utongoragia andu aria wendete. Tutongorie mahoya-ini ma rucini, tutongorie mahoya-ini ma hwaini, tutongorie tungata-ini Ngai kigongona kia matu-ini uria turagutungatira mahinda maya. Na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo Mwathani witu, twahoya twetikia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Wi mwega mwiroreri, njitagwo Ann Kamau, ndi marketer na sales person. Ndoka gukuhe uhoro mwega wa Murata wa Ngai TV, haria turehagirwo kiugo, tugathomithio na tugataukirwo. Oho mohoro mao ni mangenagia muno, amu makurehagira na njira ndikiru, toria kurahanika guku bururi wa Kenya na nja wa bururi wa Kenya. Oho tabarira ingi mwaki ta mithako ya ngerekano, ona urugi uri oho, tugathomithio ati gitunguru to gitunguru, gitunguru ni mukarangire. Ungienda utangathithia biashara yaku, ona kana kambuni yaku kiumbe, ona kana utangathi ongi o wothe kundu ti kungi, ni guku kwa Murata wa Ngai TV, kuga na guika. Wi mwega mwiroreri wa Murata wa Ngai TV, nie njitagwo Archbishop John Githiri wa makanitha maria ndeithitio ni Ngai gukorwo ngimarithia na ngimarora ma Theophilus Church the handu ya Roma. Ngoragwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini. Ungienda kunyona muthenya wa Thursday kuma thaa 2 cia rucini nginya mathaa maria Ngai ekuhotithia, na every Sunday thomaga thiini wa kanitha-ini witu wa Njatha-ini Theophilus Church. Ungiuka na ibataro ni tukuhoya hamwe, twitikie Ngai hamwe na tuiguirirwo tha hamwe ni Ngai, ukatunyitanire hamwe nawe utungata-ini uria Ngai witu arekereirie wa mahinda maya turi. Ngai akurathime ukinyitanira nani thiini wa Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Ngai akurathime na aguturie wega-ini wake. Bye bye, God bless you. Ugima mwega wa mwiri ni kiheo kuma kwi Ngai, ona gikeno na thayu wa ngoro no kiheo kuma kwi Ngai.
ona kumbwo wina mumbire wa mwanya kana wina mawathe matiganite no kiheo kuma kwi Ngai. Nikio ithue team ya Murata wa Ngai TV tukurehagira tabarira ya mumbire wa mwanya haria tukoragwo tukirora miturire ya andu mari na wathe utiganite ona thabari ciao. Nyitanagira nanie Jeni Wasege o muthenya wa gatano kuma thaa 2 cia utuku. Nitugie kariko. Mwaka wa kuririkanwo ni ukinyite, ciana cia witikio ihuro-ini thayu. Mwaka wa kuririkanwo ni ukinyite, Ngai acenjanie kieha agitue gikeno gitu. Nake Ngai akiariria Kurusu akimwira ninguthie mbere yaku nigetha kuria kwina irima thie ngikwaraganagiria. Na nikio tariki 6 mweri-ini wa keri mwaka-ini uyu wa 2026 turakunyita ugeni kanitha-ini witu wa Theophilus Church Jatha-ini itura ria Ngomongo iria located Marurui. Ugoka tunyitanire hamwe nawe igongona-ini ria mahoya maitu ma o mweri kuria tugakorwo tugitongorio ni our Archbishop John Githire. Ni ugoka nigetha turathimwo twi hamwe. Ngai mwene thayu na mwene riri ona mwene gikeno nitwakwenyihiria muno na nitwakwambararia muno ni tondu wa tha ciaku na ni tondu wa utugi waku. Ngai uikaranagia na ithuĩ ni tondu ni utwendete ugatumenyerera ona ugatuhotanira ni tondu wa riri waku. Unene waku ni muingi iguru ria muturire witu na nituwonete. Ni utuhotanagira ugatutigithukania na mauru mothe maria mathugunditwo ni shaitani. Ni utuhotanagira ugaturuwirira mbara cia mithemba yothe iria ihaririirio ni ndaimono. Ngai wakwa munene wa nene ni ndakwenyihiria na ndagucokeria ngatho na ndakwambararia muno. Ni wega Jesu kigongona githeru we uikariire giti gia thingu na gia theru. We thamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Ni ndakwenyihiria muno na ndakwambararia muno. Ni thengio Jesu muthamaki wa thamaki muru wa Ngai uria wi iguru muno. We uikarite guoko-ini kuorio kwa Ngai kuria gutatoragio ni mbara na kuria gutatoragio ni uru wa thi. Ni guoko kuohotani ni tondu nikuo Jesu Kristo uikarite uthamaki-ini wa Ngai. Ni ndahoya gutherio na kwamurwo niwe na kuiguirirwo tha niwe na gutongorio niwe ni tondu wa uthingu na utheru waku. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. Ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi moko-ini maku. Ndamanengerana hariwe nigetha marĩithio matungate no mamenyerere. Na Ngai wakwa mwathani wakwa ciugo iria maria cia gucokia ngatho ni tondu wa ũgima wa mwĩrĩ. Ciugo iria maria ni tondu wa gucokia ngatho ni tondu wa gutindania na ithuĩ. Ciamũkĩre ni tondu ni ũrĩ tha. Ni wega ni tondu wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge aria turi nao thiini wa bũrũri-inĩ witu wa Kenya, bũrũri twendete muno. Ona aria turi nao mari mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte. Utugi waku ni mũingĩ na ũhotani waku ni mũingĩ na ũnene waku ni mũingĩ na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ndakwambararia muno Ngai wa igũrũ. Ndakunenehia muno mwene thayu na mwene gikeno. Ndakwenyihiria muno we utoranagia mbara cia mithemba yothe. We uhotanaga mĩrimũ-inĩ na ũkahotana mathĩna-inĩ maria maikagio ni shaitani. Ni thengio ni tondu ni ũtũrũwĩrĩire na ũgatũhotanĩra. Ni thengio ni tondu ni ũtũhotanĩire mĩtino-inĩ. Ni thengio ni tondu ni ũtũhotanĩire ũgwati-inĩ wa mĩthemba yothe.
nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte. Twagucokeria ngatho Jesu kĩgongona gĩtheru nĩ gũkorwo twĩna ũgima wa mwĩrĩ na nĩ tũrakwĩra wĩ Ngai witũ. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ tũkwambararie na tũgũtĩe na tũgũkumie na tũkũnenehie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega watindania na ithuĩ cikaro itiganĩte, ingĩ irĩ kũraihu ma na ingĩ irĩ kũraya ma na ingĩ irĩ gũkuhĩ. No nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera gũtũcokanĩrĩria ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ tũkwambararie na tuge wĩ mũtheru. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũtikũhatĩrĩrio na tũtikũhinyĩrĩrio nĩ mathĩna marĩa marĩ mũhuro wa riũa, nĩ tondũ nĩ ũtuohorete na ũgatũthambia na ũgatũtheria na thakame ĩrĩa ũraitĩre mũtharaba igũrũ. Ũratũtoranĩirie mbara nditũ mũtharaba-inĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ũratũrũĩrĩire na ũratuohora ũthamaki-inĩ wa nduma na ũratũruta kĩoho-inĩ o gĩothe kĩrĩa Saitani anoha thĩ nakĩo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũtorania waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa cioho ici ũtuohorete. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na ihumo citũ, ũgatũtigithũkania na ndĩra citũ na mĩhĩrĩga itũ, ũgatuohithania na nyũmba ya Juda, mũhĩrĩga wa Daudi, Jesu mũthamaki wa thamaki. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Nĩ thengio nĩ ũtorani ũrĩa ũtoranĩirie ũtũũro witũ naguo. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie atumia aitũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũrĩa ũtoranĩirie ciana citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ athuri aitũ nĩ ũmatoranĩirie. Nĩ tuonete wĩhokeku waku we Ngai wa igũrũ. Nĩ ũtũtoranĩirie biacara-inĩ citũ, nĩ tuonete hinya waku. Nĩ ũtũtoranĩirie mawĩra-inĩ maitũ marĩa tũrutaga na moko. Thiĩ na mbere na gũtũririkana na gũtũnyitĩrĩra na gũtũhotanĩra. Nĩ tũgũtũũra tũkũinamĩrĩire na tugĩte wĩ hinya na wĩ mũtheru. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũnene waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nĩ thengio mũthamaki wa thamaki. Nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Tweiga moko-inĩ maku Mwathani, twĩrirĩirie kwambarario nĩwe na kũririkanwo nĩwe na njĩra cia mĩthemba yothe Mwathani. Kũhithwo na kũgitĩrwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe nĩ ciaku, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. We nĩwe mwĩhoko witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩwe hinya witũ maũndũ-inĩ mothe. We nĩ makĩrĩa na makĩnyua, twĩtigithũkanĩtie na maruga ma ndaimono, twĩtigithũkanĩtie na nyama cia Saitani, twĩtigithũkanĩtie na irio cia ndaimono, tũgetigithũkania na ũnyui wa indo cia kũnyua wa ndaimono rĩrĩa tũkomete tũkerigwo. Twĩ moko-inĩ maku we mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ũtũũro witũ nĩ tondũ nĩwe twendete. Nĩ tũĩ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũĩ wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ na nĩwe thayũ witũ. Na twagũcokeria ngatho na tweiga moko-inĩ maku, tũmenyete mbara cia nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra, na ũru wothe wa Saitani ũrĩa arahũraga rĩrĩa kwagĩa nduma nĩ ũgũtũrũĩrĩra na nĩ ũtũhotanĩire. Na tweiga harĩwe tũgĩkwĩra nĩ thengio maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire o ndorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩingithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩiniĩ wa kũguũrĩrio
atĩ tũrĩtoragia caitani rĩrĩo nginyagia wa gatano wanaciahanda thaa 11 cia rũcinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mwĩho na mwĩna hinya wa Ngai na mwĩna thayũ wa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Ngai na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mwĩkaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Friday na nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtwĩtĩkĩria gũkorwo twĩho ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, na akareka tũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩake gĩtheru, na nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata wa Ngai ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ twageragĩria gũthoma ibuku rĩa Danieli, na no ndĩretĩkia nĩ tũkũrĩkia chapter 3, ona gũtuĩka ĩna reference nyingĩ mũno thĩinĩ wa mabuku-inĩ maya makũrũ, kĩrĩkanĩro kĩerũ, iria ciũĩkaine na iria Ngai akĩheaga mũndũ kũgerera Roho-inĩ Mũtheru. No nĩ njũĩ iria tũkũhota kũ-highlight nĩ tũkũ-highlight nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtugi wa Ngai. Na mwĩkaribu sana arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, arĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa tũranyitanĩra nao, atirĩrĩri bũrũri, mathanwa ma wĩra wa Jehova, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwagĩrĩru na Ngai wĩ mũthingu, Ngai wĩ mũigua-tha na Ngai wĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio nĩ tha ciaku iria ũnjiguĩrĩire ngona mũthenya ũyũ. Nĩ thengio nĩ tha ciaku iria wĩroreire arata aya a Ngai makona mũthenya ũyũ. Nĩ thengio Ngai. Nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ. Rekaga tũkaruta wĩra waku ũrĩa wagĩrĩire, tũhotithĩtio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai na njĩra ya gũtũruta na gũtũteithia wĩra-inĩ ũyũ Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Jesũ, kĩgongona gĩtheru, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Twĩ harĩwe maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata witũ wa gũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3 gũthiĩ na mbere, twetie roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Twetie ũgitĩri waku. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya ũtwarane na ithuĩ nĩ tondũ wĩtagwo Ngai, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Hallelujah. Ngeithi nyingĩ kuma kanitha-inĩ wa Theophilus Church itũra rĩa Njatha-inĩ. Gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa ũnyitanĩri waku mahoya mau mahĩtũkĩte ma o mweri o mweri.
hinda-inĩ rĩrĩ twĩna gĩkeno tũgĩgwĩtĩra mahoya ma mweri 6 mweri wa 2 mwaka-inĩ ũyũ. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Tugakorwo tũgĩtongorio nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthirĩ, na muoroto wa mahoya maya nĩ kũigua mũgambo wa Ngai. Ũgĩũka itũra rĩa Njathainĩ umĩte na mwena wa rũgongo na mwena wa kĩanda, woka nĩ ũkaigĩrwo wĩ Marũrũi Northern Bypass, uge ũigĩrwo Ngomongo, na hau Ngomongo hena Ngarana Energies, bara ĩyo nĩyo ũkwambata nayo ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ wa Theophilus Church. Ona o ũndũ ũmwe umĩte na mwena wa rũgongo, ona umĩte na mwena wa taũni, ũkahaimba ngari ũigĩrwo Gĩthũrai 45 na woe tuktuk ĩgakũrehe o mũrango-inĩ wa kanitha. Gũka gwaku nĩ gũgakenererwo mũno. Ngai akũrathime. Mwathani Ngai witũ arogocwo, na nĩ ũhoro wa Monthly Prayers tũhoere tũkinyĩrĩirie mũno, na twĩtĩkie Ngai witũ nĩ egũtũteithia atũkinyanĩrie mũthenya ũcio, na atũkinyĩrie mweri wa 3 na wa 4 na wa 5 tũtekuona ũru na tũtegũtĩra Monthly Prayers, tondũ nĩ ũndũ ũhandĩtwo thĩinĩ witũ nĩ Ngai, na ti ũndũ wa kwĩgerekania na mũndũ, nĩ ũndũ wa kĩhumo, nĩ ũndũ wa kĩambĩrĩria, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atĩte kĩhumo kĩa ũndũ. Ngai witũ nĩ atĩte kĩhumo kĩa ũndũ o wothe, na kĩhumo gitũ nĩ njũĩ kĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩhumo gitũ nĩ njũĩ kĩna Ngai mũnene, ũguo o gĩthagathaga ũhoro wa Monthly Prayers ũkamenyaga wĩ gĩtina-inĩ kĩrĩa kĩohanĩtio na kiugo kĩa Ngai, na kĩrĩa gĩtaũkĩtwo nĩ ũhoro, naguo ũhoro ũyũ tũkaũtambũrũkia thĩ yothe, nĩgetha ũkinyĩrĩre tũkenge na arĩa matarĩ kĩene, ũkinyĩrĩre athamaki, anene na arĩa me igweta, na ũkinyĩrĩre andũ a mĩthemba yothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ ihinda nĩ ikinyu, na ihinda rĩrĩ rĩkinyĩtio nĩ Ngai andũ a kũigua maigue, andũ a kũnyita ũhoro manyite ũhoro, andũ a gũtaũkwo mataũkwo. Andũ a kũigua maigue, andũ a kũnyita manyite, na andũ a gũtaũkwo mataũkwo. He tũnyamũ twĩho tũhana nathi, twetagwo ndatura. Ndika nĩ muoĩ ndatura? Nĩigana moĩ ndatura ta njĩrai andũ a Ngai? Andũ aingĩ maciũĩ magũrũkia. Na ndiũĩ kana nĩguo nĩ ciagũrũkagia andũ kana hihi nĩ kũigĩrĩrwo, mimi sijui. No nĩ gwatuĩkaga he kamwana ga gwitũ karĩte thukuru twĩ primary, tũkeragwo atĩ nĩ ndatura kararĩire karagũrũka. Ndiũĩ kana hihi nĩ mũrĩ na ũira ũcio, kana nĩ myths iria twĩtĩkagia. Ndiũĩ kana mwĩna ũndũ ũcio, na ndiũĩ kana hihi aingĩ anyu nĩ moĩ ndatura icio. Nĩ mũmera wĩho hana nathi,
nathi ciĩrĩtwo iritũ na gĩthũngũ na nĩrĩriganagĩra nĩ ingĩamwĩra no nĩ njũĩ nĩ mũkũririkana haha nĩ kũriganĩra rĩrariganĩra. No nyende ũnjĩre angĩkorwo nĩ wĩka mũmera kau getagwo Datura, nĩguo twagetaga, tiĩ kana nĩguo gagĩtagwo, tondũ ũkoraga rĩngĩ mĩmera ĩmwe gwitũ ũrĩa ĩretwo tiguo kũrĩa kũngĩ ĩretwo, tiguo kũrĩa kũngĩ ĩretwo. Ũgakoraga o kũndũ mũmera wĩna rĩtwa rĩakuo. Na Stanley nĩaiga naijua, hebu niambie kama unajua nathi na gĩthũngũ. Mwenye anajua nathi na gĩthũngũ mkono juu. Mairan Ed Fred. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa Njeri iga atĩrĩrĩ, ndungata ĩno ya baba arĩ o kũrĩa bũrũri wa Qatar nĩ aũĩ. No ũngĩũĩ Datura. Na ũguo kwĩragwo nĩguo nĩgũrũkagia andũ. Atĩ nĩ poison, no nĩ mũmera. Na nĩ mũmera ũkoragwo na gakirini gathaka mũno. Kahana ka green karaiti, green kara green. We nĩ ka green kau. Ona Agnes Buru oigo nake nĩ aũĩ. Na nĩ kama ũguo kwendaga kuga atĩa. Ũngĩona ũguo nĩ amarika maitũ. Rika rĩrĩ inyinyi rĩtingĩmenya maũndũ. Harĩ ũmwe ndoririe kana nĩoĩ gĩtoka. Akiuga gĩtoka nĩ gĩtambaya kĩrĩa kĩaragwo metha-inĩ. Ngĩmuonia ihuti rĩu rĩa gĩtoka. Akĩmaka mũno. Atindire akĩina rwĩmbo rũu akiuga kitoka, kitoka, kitoka. Hallelujah. Ngai amũrathime arĩ o harĩa arĩ tondũ ndakĩmũririkana ũmũthĩ na njĩra ya gĩkeno. Kĩnjĩra gĩtagwo kitoka, kitoka. Kĩmwe gĩtĩtagwo kitoka, kitoka. Na nĩkĩheanĩtwo ũhoro wakĩo mũno nĩ Biblia. Nĩ ndona na Benedita nĩaiga nĩ aũĩ mũmera ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndenda tũtwarane hamwe. Andũ arĩa moĩ Datura nĩ moige nĩ maũĩ. Na nĩnjũĩ nĩtweragwo, ta gwitũ nĩtweragwo atĩ ona ng'ombe itikaheo Datura, anga nĩ igũkua. No niĩ ndirĩ ndakĩmenya kana ndirĩ na ũira waguo ndigathũkie mĩtĩ ya Ngai. Na ũngĩona ũguo tokorwo harĩ indo ĩkoragwo ĩkuĩte cia bata mũno. Nĩ kũmenyeka itarĩ iramenyeka, no research nĩ ĩgũgĩkwo. Bwana asifiwe sana. Lois Muthoni gana thiciĩtagwo Gooseberry. Nĩ rĩtwa rĩu ngwethaga. Lois Muthoni Ngai akũrathime. Nathi nĩ gooseberry. Nĩtũrĩriganagĩra hĩndĩ ciothe. Nathi no wĩcirie nyamũ tu nderĩte mũndũ no wĩcirie gooseberry nĩ kĩũndũ kĩnene. Kĩndũ no nĩ kanathi ga gĩthaka. Ndiũĩ nĩkĩ gĩatũmire ĩheo rĩtwa ithaka ũguo ya gĩthaka. No rĩu nĩnyonaga nĩciumĩragio bara na igakĩendio. Mũmera ũyũ wĩtagwo Datura. Ũhana nathi ici ciĩtagwo gooseberry. Na nĩ mũmera ũkoragwo wĩ mũthaka ũkĩwona. No ũngĩũrĩa rĩ, gũtuĩkaga nĩ poison.
mwana ũtamĩũĩ rĩ no athiĩ na mĩtue narĩ. Ngai nĩ atũteithie. Mbeca nĩ mbeca. No kũrĩ na mbeca ikwĩhia rũciaro. Na ndĩmwĩrĩte ũguo rĩngĩ. Ci moko-inĩ manyu na nĩ thaka mũno. No nĩ ũrogi wa kũnina. Nĩ ũrogi wa kũũraga. He mathaa, he mĩthenya, he mĩeri na mĩaka ĩrĩa ĩtarĩrĩirwo. Tene andũ nĩ mendete mũno kũnyua ndawa ciho twahũraga waru cietagwo Dithan M45 na nĩ mendaga kũnyua ndawa yĩtagwo Shooter, twamĩtaga ndawa nene. Na no harĩ gatawa kangĩ getagwo Marathioni kahũragwo o mĩmera, karĩ koru. Ũngĩnyua Marathioni nĩ ũgũkua, wanyua Dithan M45 no ũkue. Ũngĩakĩnyuire Shooter ndawa nene ũnyue 2-3 gwatuĩkaga no ũkue. Ũngĩanyuire ndawa ciho cietagwo Malaria Queen gwatuĩkaga no ũkue, no nĩ ndawa. Mbeca ciothe ciĩ metha-inĩ. Mbeca ciothe ciĩ metha-inĩ. Nĩ kũrĩ ikũnina, nĩ kũrĩ ikũhunithia, nĩ kũrĩ ikũhukithia na nĩ kũrĩ ikwaga gũciarithia. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũnyita nyite. Nĩwe ũĩ mwana waku moko-inĩ make ekĩrĩirwo ndatura kana ekĩrĩirwo mũtĩ ũragĩtwo ndatura kana mũgũrũkia nĩ twerwo nĩ Nancy, kana ekĩrĩirwo ndawa ici cianyuagwo andũ magakua, mũndũ akĩenda kwĩyũraga. Nĩ kwarĩ Marathion, nĩ kwarĩ icio ciaitaga DM45, Dithan M45, nĩ kwarĩ icio Shooter ndawa nene. Na Shooter yahũthagĩrwo na njĩra nyingĩ mũno na igagwo na hau ũguo ha mwendia nduka-inĩ. Watemwo ũgekĩrwo Shooter. Ngai witũ nĩ mwega. Thatia ndawa ici ciĩ moko-inĩ ma mũnyui. Cia hĩndĩ ĩyo ciarĩ ndawa, cia ũmũthĩ nĩ mbeca. Mũndũ ndegũkua ũmũthĩ, ndegũkua rũciũ, no kũrĩ maũndũ megũkua immediately ndawa ĩyo ya mbeca yoka moko-inĩ maku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thiĩ ũthũkũme, kaba ũhũre nguo, kaba ũcimbe ibuti, gũkĩra kwĩrĩrwo Dithan M45 nĩ ĩraruta wĩra wega. Nĩ ũkũiga kabiacara ũgũre matumbĩ, na nĩguo gũtirĩ mũndũ ũtendete kumĩra.
no 75% nĩ gĩkuũ, nĩ mũthiro. Kwĩna hinya thakame-inĩ theru ya gatũrũme, na thakame ĩno ĩraitirwo nĩ tondũ wa gũthambia na gũtheria. Thakame ĩno ĩraitirwo nĩ tondũ wa mehia na mawaganu makwa. Na thakame ĩno ĩna hinya. Ũnyite ũhoro wa ndawa icio 4, tondũ rĩu ciĩ moko-inĩ ma young generation. Ndakũhe ũhoro wa Dithan M45, nĩ gũcoka gũkorwo na notebook. Ndakũhe ũhoro wa Marathon, ndakũhe ũhoro wa ndawa nene nĩyo twetaga Shuta, na ndacoka tarĩu Sara ndamĩũĩ. Sara wa moyo, unajua Shuta ni nini kweli wewe? Acio rĩu maticiũĩ, moĩ dawa ĩrĩa Sara oĩ nene nĩ Panadol kana mara moja. Nĩ kwarĩ cĩndĩ itũ kwarĩ cio ciarĩ kuo, na ndakũhe ũhoro wa magũrũkia. Na indo ici ciothe rĩ ihũthagĩrwo nĩ mũmera ũrĩa mũndũ arĩaga. Ihũthagĩrwo nĩ mũmera ũrĩa mũndũ arĩaga. Mũthiro nĩ mũrekereria, kũninanwo nĩ kũrekereria, no igũrũ rĩrĩa tũtungataga nĩ rĩkũgitĩra ciana cia kĩgongona gĩkĩ. Nĩ rĩkũgitĩra athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi a kĩgongona gĩkĩ kĩa mũrata wa Ngai. Nĩ ngũregana mĩoyo yanyu. Na ngwĩraga waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, na wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone. Ndĩrenda gũcokerera ũhoro wa ndawa icio na wandĩke handũ into bracket, na wandĩke date ya ũmũthĩ na mathaa nĩ 6:02 gũkũ Kenya. Bwana asifiwe sana. Ndakũhe ũhoro wa Ndatura na wa njĩra ĩtagwo mũgũrũkia, na nĩ mũĩ, no nĩ mũmera mũthaka mũno na wĩ kara njega mũno. No ndũrĩagwo nĩ mahiũ, na mũndũ arĩa gũgatuĩka no agũrũke, no arware nda, no akue. No nĩ mũmera ũrĩ o gĩthaka-inĩ gitũ, ũrĩ o mĩgũnda-inĩ itũ. Ndakũhe ũhoro wa ndawa ciho ciahũthagĩrwo tene, tika nĩ itũraga, no nĩcio twahũraga kahũa, nĩcio twahũraga nyeni kana sukuma. Ndakwĩra he ndawa yetagwo na waru itikahĩe nĩ mbaa, cietagwo Dithan M45, na nĩ ndawa njũru mũno, no ĩkũrage, no nĩwe ĩrahũrwo mũmera nĩgetha ũgitĩrwo kũrĩ tũtambi. Na nĩ kũrĩ ĩngĩ yetagwo Marathon, nĩ kũrĩ ĩngĩ yendagio nduka ya kũnyuo, na ndakwĩra twamĩtaga Shuta kana ndawa nene. Ngwĩciria nĩ matawa maya rĩu mendagio na hitho. Na mũndũ wa kũigua nĩ aigue, na mũndũ wa gũtaũkwo ataũkwo. Ndakwĩra ndawa icio rĩu ciũkĩte ciĩ mbeca, ci moko-inĩ ma ayuthi aitũ, no nĩ ũrũrũ wa kũnina, nĩ ũrũrũ wa kũũraga. Ngai arotũteithia. Ndakũhe ũhoro wa thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ kwaria ndĩraria, nĩ kwaria ndĩraria njiyũrĩtwo nĩ wega wa Ngai, na njiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai. Ndaria ũhoro wa thakame ya gatũrũme ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria.
giko kiria gikiritwo moko-ini ma anake aitu na airitu aitu na athuri aitu na atumia aitu githambiei na mugitherie na thakame rĩrĩa itikira mũtharaba-inĩ, tondũ nĩ mũmera ũrakenia mũndũ. Mbeca gũtirĩ mũndũ ũtakenagĩra. Ona niĩ ta rĩu nangĩrĩkia haha no ngũmwĩtia sadaka, na ũmũthĩ mũrute sadaka, ũmũthĩ na hwaĩ-inĩ mũrute sadaka. Leo usije ukijipanga kutoa sadaka jioni. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũrĩ na hinya na wathani. Watu na tũngĩnyita tũng'aurũ tũtingĩtwĩhia. Tũngĩnyita tũng'aurũ tũtingĩtwĩhia. Na rĩkorwo twaigua mũgambo ũyũ, niĩ nĩ muona ũguo ndamwĩra, ona ingĩaga ũndũ tiga nĩ ngũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ndigathitangĩrwo. Kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai nĩ caitani. Ndĩngũthoma kiugo kĩa Ngai raini ĩmwe. Ona ingĩthoma tu o haha raini njĩrirwo nĩ Sarah tũkinyĩtie kũ? Sarah tũkinyĩtie raini ya kaigana? Nĩ ndamũhe ũhoro. Nĩ ndamũhingũra maitho ũrĩa ũkwenda kũhingũka. Nĩ ndamũhingũra meciria ũrĩa ũkwenda gũtherio meciria. Korwo tũraria Ũgĩkũyũ na thimo cia Gĩkũyũ tũngĩiga atĩrĩrĩ, nĩ ndamwatũra mũtwe. Hallelujah. Nĩ ndamwatũra mũtwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Na ndamwĩra atĩrĩrĩ, ndungata cia baba, ariũ na arĩ ithe witũ, rekei tũthambio na tũtherio nĩ thakame ya Gatũrũme. Ona tũngĩkanyita tũng'aurũ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩgatwĩhia ithuĩ. Na to ũguo tu, ona itanda citũ ingĩarwo kwa ngoma tũkome kuo, ithuĩ kũrĩ maũndũ mategũtũnyitũkia. Mattress ĩrĩa ndungu ũthiĩ nayo na gĩtanda kĩrĩa gĩa 6x6. Niĩ ndiĩkaga andũ mũno counseling atĩ anga magũre gatanda karĩa kanini matigatigane anga atĩa. Gũra kĩrĩa kĩnene ũrahota kũgũra. Wachana na watu. Kiu ũrahota kũgũra. Waremwo nĩ kũgũra gĩtanda kĩnene rĩ, wenda gũkoma ũgakoma, tiga kwĩgwatia. Niĩ nyendaga kĩu kĩnene. Ndenda gũkoma nyinamanĩte, ndenda gũkora ndenda. Ona maipati nenda gũkoma kona ĩrĩa. Mũndũ ũrĩa ũrĩ na matũ ma kũigua nĩ aigue. Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa twaragia ũhoro wake Jesu Kristo, gũtirĩ ũngĩ take mũhuro wa riũa. Maya maitho andũ a Ngai rĩ, nĩ mega matirĩ na thĩna. Niĩ rĩ, ũhoro ndĩmũheire, ũhoro nĩ ndĩmũheire. Hallelujah. Nĩ thengiũ Ngai nĩ kũhotithia kwaria. Matukũ nĩ magere na nĩ ũndũ wĩhithĩte mũno. Nĩ kũrĩ poison ĩkagĩrwo mũndũ agakuaga o kahora, no ndiũĩ nĩ ĩrĩkũ, niĩ ndũkanjũrie ni. Hallelujah. Atĩ mwanjĩra atĩa aria baba, reke twĩkĩrwo rwĩmbo ĩ. Aria baba mũrĩ ahoro.
na iritu a baba mũrĩega. Take twĩkĩrwo rwĩmbo ndĩratũire ndĩ mũremie wa maũndũ maingĩ. Njohi no tharia iraciragio no cio ingĩnina andũ rĩu ona mbeca nĩ igũkorwo ikĩnina andũ. Ta twĩkĩrwo rwĩmbo rũu Sarah. Karwagire. Ndĩratũire ndĩ mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda, aria baba mũrĩa ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Tarora rwĩmbo rũu kahora Sarah, ũnjĩkĩrĩre rwĩmbo rũu. Waruona ũnjĩkĩrĩre nĩ nguona. Haha ũnyite mũno. Ndĩratũire hithĩte ngoro kiugo gwa Saitani. Ngoro yaku ũmĩhithĩte kũ? Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria, roho tũthiĩ nake, aria baba mũrĩa ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Nĩ rwĩmbo rũu njetereire Sarah, ndiũĩ kana nĩ ũranjigua. Nĩruo njetereire. Haleluya. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, mũrĩ amene na mũrĩ athũre nĩ andũ, rũciaro rwanyu nĩ rũmene na nĩ rũcorere. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ, nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa, aria baba mũrĩa ahoro na airĩtu a baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno. Nĩnderwo nĩruo aracaria, no ciĩ YouTube-inĩ nyĩmbo icio ciothe nĩ ũgũcirora hau. Kĩgoco na Bishop John Gĩthire. No niĩ ndirĩ king of kĩgoco, niĩ ndingĩhota rĩrĩa keniĩ hunjie kiugo kĩa Ngai, na ndingĩhe taito itangĩhota gũkua ya mbara, ya kwĩigĩrĩra mbara. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, kamũira rwĩmbo rũu rũgũgĩethwo, arwetha nĩ ekũruona, na arwaga nĩ ngũmũtũmĩra kĩa arwethete. Twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 3, na mũraini wa 24 nĩguo ndenda twambĩrĩrie. Atĩ hĩndĩ ĩyo Nebukadinezaru ũcio mũthamaki akĩgwatwo nĩ kĩmako, agĩũkĩra na ihenya akĩarĩria athuri arĩa mamũheaga kĩrĩra, akĩmoria atĩrĩ, githĩ ti andũ atatũ tũikirie mwaki-inĩ marĩ ohe? Nao magĩcokia makĩĩra mũthamaki atĩrĩ, ĩĩ noguo mũthamaki. Na nĩ wega tũcokie ta athuri nĩguo ndĩramwĩrire ira. Ĩĩ noguo mũthamaki. Ona ndũkamake, tondũ ona andũ acio mahurũka matigakũmakie, nĩ tondũ maikĩirie andũ arĩa me mwaki-inĩ mwena wa rũgongo. Rũhuho rũu rũkaga ũũ mathaa maya. Nake agĩgĩcokia akiuga ũũ, ta rorai,
tarorai ni andu ana ndirona na otiohe ningi no gucanga maracanga o kuu mwaki-ini thiini na matire uru marekwo niguo naguo muhianire wa ucio wa kana ni ta wa muro wa Ngai. Ndi kuri andu magwikirie thina-ini tene toria ruciaro ritu rwaikio thina-ini na rwikitio thina-ini rugucanga miaki-ini ino na ni rukumira megucanga miaki-ini ino na ni mekumira. Ngai witu ni Ngai. Ugucanga ruo-ini ruru no ni ukumira. Ugucanga thina-ini uyu no ni ukumira. Tiga kumaka. Tiga kumaka ni ukumira. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha. Gutira makani uracanga kunaku. Ruo-ini rutari atia na mwaki-ini uhana atia. Makumbi-ini mahana atia. Ngwa-ini ihana atia. Tate ni tukumira. Mitego-ini iria tuigirwo ni tukumira. Shadraka na Meshaki na Abednego ona me mwaki-ini ni ta tisi mareka, ni ta jimu mari. Maracanga mwaki magathie rugongo, magathie kianda, magathie itherero, magathie ruguru. No gucanga maracanga mwaki-ini uyu. No gucanga maracanga icigo-ini riri ria mwaki na ni wongereirwo maita 7 namba ya Ngai. No ria wongeritheirie ni muthamaki to ni anyitwo ni matukuya akinuna tondu ni atwarirwo thitango ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Twanareherwo thitango nyingi ona ukabuta andu wira kana ukabutwo wira ni thitango iria cianoka. Twanokirirwo, twanorotwo, no twanacanga njuku-ini icio na tukoimira. Twanatunywo, tugacanga gutunywo-ini kuu na tukoimira. Na aria manatutunya na njira ya wara na maheni mutithie kuraihu. Ni mimera ino ya datura. Hallelujah. Wanagerera kioho-ini, ugucanga kioho-ini kiu na umire. Aya mohanirio hamwe na mafurana mao na kanju ciao na iremba ciao, magikio mwaki-ini mariohe. Uguo na mangiendire kura matingiahotire kura. Mangiendire kwiruta mwaki-ini ucio matingiahotire kwiruta. No mihindo na macegera maria mamohete mambire gutuagirwo mwaki-ini ni hinya wa Utatu Mutheru. Gutira makanio nawe wohetwo atia na ugaikio ha. Gutira makania. No kwi mwaki ugutuanga macegera. Kwi mwaki ugucina mihindi we kuohete na mwaki ucio ndwicinwo niguo. Mandiko maritie thiini wa ibuku ria Isaia tene mukagerera njũĩ-inĩ no itikamũrindania, mugerera mwaki-inĩ no mutigacinwo niguo. Ariũ na ithe witũ arahukai mwage guoya wa wĩra ũrĩa mũhetwo nĩ Mwathani. Shadraka na Meshaki na Abednego maikaririe muthamaki thĩ, makimwĩra icokia ihoreru, ona to ũguo tu muthamaki, tiga kũmaka nĩ ithuĩ tũikie mwaki-inĩ. Na muthamaki witũ ũrotũra tene na tene.
no na tũngĩaga kũhonokera mwaki-inĩ ũcio ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũkũhoya ngai ciaku. Rekei tũregane na ngai cia mĩhianano, rekei tũregane na ngai cia kũhunithia ciana citũ, rekei tũregane na ngai cia kũharagania rũciaro rwitũ. Mwathani ũyũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Ngai ũyũ nĩ mwega na nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũririkana. Athuri makĩũrio magĩcokio ũrĩa kũrĩ. Tuonire biũ na ithuĩ ona magĩikio tũkiuma haha. Ona ngũgĩtaraga 1 Shadrach, 2 Meshach, Abednego, 3 makofi. Nĩndĩ matarire ona nyuma na karatathi nĩgetha nyandĩke nginya mathaa marĩa maikio mwaki-inĩ. Shadrach, thaa 9:45. Meshach, thaa 9:41. Maikire matiganĩte nĩtumonire. Ũguo ndũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ mwathi witũ, ndũkahĩngĩcwo nĩ mũndũ mũthamaki witũ. Nĩtuonire na maya maitũ marĩraga maya, ndĩmonire ũguo na maya makwa marĩraga maya maitho magĩikio mwaki-inĩ. No rĩrĩ harĩa thĩinĩ ndĩrakĩona ta he mũndũ ũngĩ. Mũthamaki ũndũ ũyũ ti mũhũthũ, no ũrote na no kĩroto kĩmũkinyĩtie haha. Ũndũ ũyũ nĩ mũritũ mũthamaki. Mũthamaki, hii si mchezo. Nĩ maitho araira, ta wĩrigithe maitho wega. Mũthamaki ndarĩ maitho araira, nĩ mwaigua athuri a kĩama kĩa Nebukadnezaru. Nĩ mwaigua ahuhia mĩtũrirũ na thethe na thani iria ng'ambi na inanda cia mũgeto. Mũthamaki ti maitho araira, arona kĩrĩa kĩo. Maikirio marĩ atatũ, no niĩ ndarora wega rĩ, tareke ngũcirutire macicio akĩmaigĩrĩra haha. Naonaga ũrĩa andũ maigagĩra macicio haha ũguo, arũthĩrĩrie wega, ti maitho araira. Ona maitho make matirĩ na mwĩthũa ta maya makwa. Ngai arotũteithia. Hallelujah. Mũrũ wa Ngai nĩ aroneka thĩna-inĩ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo. Ruo-inĩ rũu ũikĩtio nĩ bamĩrĩ, nĩ mũthuri, nĩ mũtumia, nĩ ciana. Mwaki-inĩ ũcio wa ruo, kĩrĩndĩ kĩarũthĩrĩria nĩ kĩrona Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki nĩ ũrona mũndũ ũyũ akĩrĩ wa Ngai mũnene. Nĩ wona ngari yaharaga na yagaragara oimĩra ndirica. Thĩna-inĩ ũcio Ngai witũ nĩ aronekana. Mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ, mwaki thĩinĩ. Haiya, nĩtũratwarana andũ a Ngai, nĩtũranyita wega. Mwaki-inĩ ũyũ thĩinĩ rĩ, ruo-inĩ rũrũ rĩ ruo thĩinĩ wa ruo rĩ, thĩna-inĩ ũyũ wĩ thĩinĩ waguo rĩ, hau gatagatĩ thĩna-inĩ ũcio mwaki wakanĩte rĩ, njũĩ ithererete, marurume maingĩhĩte, makũmbĩ maingĩhĩte rĩ, nĩho Jesũ arĩ. Hau mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Hau mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Hau Jesũ mũthamaki wa thamaki. Na ndaragũkana atĩ tondũ wĩ mwaki-inĩ, ndaragũkana atĩ tondũ wĩ mũrimũ-inĩ ũtariĩ ta wa gĩkuũ, ndaragũkana ruo-inĩ rũrũ wĩ thĩinĩ wa ruo rwa kunĩkanga mahĩndĩ. Aca, Jesũ witũ ndaragũkana. Ndaragũkana rũthũũro-inĩ rũrũ ũthũrĩtwo naruo, ndaragũkana. Kũu thĩinĩ na nĩ aroneka. Hallelujah. Jesũ mũrũ wa Ngai ndaragũkana.
maundu-ini ma mbukirira maria magukinyireire ndaragukana. Kristo wa Ngai ndakanire Shadraka na Meshaki na Abednego ati tondu ni maikio mwaki-ini ati mathina make ni maingiha muno. Tariu nyonaga ringi na ringi ona bara ingi hakanitha-ini andu handu gukorwo thina-ini ucio ni kura moraga. Bwana asifiwe sana. Aya matioreire thina wa mwaki no ni ngocaga Ngai muno ni kigongona gia Theophilus Church itura ria Njatha-ini. Matiuragira miaki, matiuragira mwaki acio ni andu a kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tariu andu aria mari a kanitha wa Shadraka na Meshaki na Abednego aria makihunjagiria ri na aria mamenya ni marahoya mathia na thiri mahoero renda kunjira me hau matingiikara hau matiganirio maikio mwaki-ini ni megwiteithia tondu bara ici tutiehota. Ona mundu ko bara cia kiroho ni ndiehota, ndirenda kwamba gucieherera ni guoya hayayaya. Bara ici ndona ndietoria na ndaigua nie ndikwenda bara ndi mundu wa Ngai na ni mundu wa Ngai uroyo ikio mwaki-ini na wero na mundu wa Ngai kumukira na nduri nduhana Ngai tu ni mwihokeku. Andu aingi ni kurira moragira uru no andu a Ngai metigagirira mahonokerio uru-ini ucio. Mwaki uyu wakitio uyu waikirio Shadraka na Meshaki na Abednego andu aingi ni metigagira kuhia niguo ni mainamireire mihianano. Uguo noguo gutarie ona umuthi, uguo niguo gutarie ndagika-ini no na ithaa riri ariu na areithe witu. Andu aingi ni kurira marorira kanitha magatiganiria kanitha ukihurwo no gicambio tondu mwaki ni mwaki. No kuri marugamaga makoiga uguo muroiga tiguo noguo mureka tiguo. Bwana asifiwe sana. Nao magokirirwo kero ni urahakirwo nawe ni uragurirwo. Haleluya. Wanokirirwo ni andu a nyumba yanyu ukioneka ta utareciria ona aciari managukirira makonaga ta utari hakiri no ni uri na hakiri. Wanokirirwo kwa muthuri, wanokirirwo kwa mutumia no hindi yo ukirirwo muno wakorwo witikitie mwathani witu Jesu Kristo thina-ini ucio wa gukirirwo Jesu hau gukirirwo-ini kuu. Uyu muru wa Ngai ndaratutiga, uyu muru wa Ngai ndaratutiganiria. Ni kuri manokirirwo ni ciana ciao nginya ukaga gathayo ukoragia kana ni ndaciarite uyu agakugia biu agakunyarara biu. Na ciana iria ciananyarara aciari murothira mwaga kwirira to ni maandiko. Muciari ni Ngai yaku ya keri. Bwana asifiwe sana. Ndukananyarare mamu wanyu kana baba wanyu kia kumenage we no rumena-ini riu no uriumira mwaki-ini ucio na Jesu ni aronekana kigerani-ini kiria wi thiini wakio. Ni aronekana muru wa Ngai uria wi iguru muno. Bwana asifiwe sana. Ira turaririe na mundu umwe na turaria muno. Arajiraga athire guikarira giti kwa mutumia wake tatawe wa mutumia agitua ndaramenya iti ici ciaragwo cia plastiki uguo andu magioka
akimwehereria giti, akigwa uru muno mbere ya andu, na nĩ mũndũ ũkĩrĩ na kamwĩrĩ. Agwa andũ makĩmwĩra pole na magĩthiĩ kũmuoya. Tatawe nĩ gũtheka athekire akĩmaha ũkwendaga kũnũnda, ona to Ngai wakĩhonokia. Na kũrĩ monire ũrĩa tatawe eka, no magĩsupport mũtumia ũcio, tondũ nĩ mũtongu mũno itũũra rĩu. Wahota kwehererio gĩtĩ, ehereirio gĩtĩ. Ndamũrĩte mũrũ ithe witũ na no wathire na mbere kũgũrana gwa tata ũcio, nĩ wamũnengereria itangi rĩa maĩ. Aranjĩra to ti tata ndagũraga rĩ, na ti sister ya mamu ndakĩgũraga rĩ, ndatiganira nao. Ngĩoya mũtumia wakwa na ciana tũkĩinũka, na ndiĩ ndacoka mũciĩ-inĩ ũcio. Aranjĩra ena mĩaka 19 atarĩ acoka. Wanehererio gĩtĩ gĩa gũgwĩka, no cio wamwehagĩrĩria gĩtĩ rĩ, nĩainĩirwo rwĩmbo, magatũra ona Jesu kuo, mũciĩ mwega wa gĩkeno. Nĩathire, gũtirĩ mũndũ ũgũtũra, mũndũ agwĩke ũũru ndegũtũra, mũndũ agũtunye kĩndũ gĩake kĩndũ gĩaku ndegũtũra, mũndũ akũragĩre ciana ndegũtũra, no akainĩrwo rwĩmbo magatũra ona Jesu kuo. Korwo wĩkaga mũndũ kĩũndũ kĩũru ũtũre muoyo, tũngĩkanaga iũndũ njũru mũno nĩgetha tũtũre muoyo. Ngai witũ arotũteithia. Ruo-inĩ rũu mũrũ wa ithe witũ ciagereire, thoni-inĩ ciagereire mbere ya andũ, nginya mbere ya ciana ciake acimũragia, cucu kwani cucu amekufanya? Sasa mbona cucu anakuangusha? Tondũ tata wa mũirĩtu ũcio nĩathuire mwanake ũcio, mũthuri ũcio mũno, mũthuri tũkũrĩrĩire hanini. Ndũkamake nĩ rũmena rũrĩa ũmenetwo naruo, ona itĩ cia thengio. Ona kwaya gũkorwo kũu ũhikĩte, nĩwe wanyitire andũ othe ũgeni kũu, nĩwe wanyitire airu aku ũgeni, na nĩwe rĩu macukaga, nĩwe morotaga. Ndũkanamake. Rũmena-inĩ rũu, rũthũro-inĩ rũu, njukũ-inĩ icio, Jesu e hau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ndũkamake nĩ gĩtĩ kĩrĩa ũkĩrĩirio, kana wehereirio nĩgetha ũgũane. Kwĩna mũigi wa gĩtĩ gĩtaroneka, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kwĩna mũthamaki wa thamaki ũronekana cira-inĩ ũcio ũracirithio, aikarĩire gĩtĩ athikĩrĩirie. Haleluya. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, Shadraka na Meshaki na Abedinego magĩikio mwaki-inĩ. Mũthamaki akĩona mũndũ ũngĩ wa kana, atĩ ũcio wa kana nĩ ta wa mũrũ wa Ngai. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa raini ya 26, nake Nebukadinezaru agĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno, agĩkuhĩrĩria nĩgetha one wega ĩkaĩ ng'ania oima tobore. Nĩ kũrĩ andũ makũrũthagĩrĩria ũguo rĩmwe nĩ gũthomithia ciana, igathoma na ikarĩkia na ikona mawĩra mega, magakuhĩrĩria mone thĩna waku ũkinyĩte ku. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, agĩgĩkuhĩrĩria mũromo-inĩ wa icua rĩu rĩa mwaki ũcio wakanĩte mũno,
agĩtana akiuga atĩrĩ, nĩ inyuĩ Shadraka na Meshaki na Abedinego, o inyuĩ mũtungatagĩra Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, umĩrai mũke haha. Laini ya 27, nao anene na anyabara na barũthi umĩrai mũke haha. Nao Shadraka na Meshaki na Abedinego magĩkiumĩra mwaki-inĩ ũcio, ndihetetie. Nao laini ya 27 nĩkoiga atĩrĩ, nao anene na anyabara na barũthi na heani kĩrĩra a mũthamaki, o arĩa monganĩte hamwe hau, magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ, ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itiĩregethũkĩte ona kana makanunga mwaki. Ugai ameni. Aya matingĩnunga mwaki. Nguo ciao itiĩregethũkĩte, nguo ciao ona itihana ta ciuma mwaki-inĩ. Andũ ona matiranunga ndogo kana mwaki. Ndika nĩ mwakagĩrĩria gĩtheri kwanyu na ngũ njigũ. Andũ a ngũ njigũ Mwathani arogocwo, kariko kanja. Andũ a kariko kanja Mwathani agocwo, agwakĩrĩria gĩtheri. Woimaga kũu ũrĩrĩte maitho no nungĩte ndogo. Rĩu ona mahutagio ũguo nĩ andũ, haiya kĩremba gĩkĩ nĩ nomo, gĩtinahutio nĩ mwaki, kanjũ ĩno nĩ ya kawaida. Andũ nĩ megũka na makũhutahutie makũrie wĩkĩte atĩa, nawe mere nĩ hinya wa Ngai, nĩ ũtorania wa Ngai. Andũ acio makĩrorera arĩa othe metĩtwo moke mone ũnene wa Ngai ũgĩconorithio, andũ a Ngai magĩconorithio, kanitha wa Ngai ũgĩconorithio na ũgĩcinwo. Tondũ rĩngĩ mangĩũrio mũthĩ ũgacinwo kanitha na ũgĩcinwo, ndonire ũngĩ ũramũrwo ciama-inĩ akoiga nĩ ekũrorana na kanitha, ũkarigũka na heo wĩra rorane na kanitha. Rorana nacio, ti cia thoguo kana cia nyũkwa kanitha. Bwana asifiwe sana. Andũ marakoma ũguo makarota magokĩra kanitha-inĩ. Tũtingĩmũthaitha. Ai, we are ready. Mwathani ũrĩa twĩtĩkĩtie arũire kanitha. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie oire mũcarica. Ai, ndũgecirie nĩtũkuĩte ciana tũkĩrũĩrĩra mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Hatujabeba watoto. And we are ready, very much ready. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tũtirĩ ũguo mũreciria. Magĩthiĩ kũhutahutia ũguo, nguo icio irorwo kana iranunga mwaki. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ hakwa ngĩruta ũira wakwa ndĩ nyiki, ndĩ ready. I'm ready for anything. Hallelujah, everything. Nĩ tondũ wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ, Jesu ũyũ nĩ werire arutwo ake atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũtarĩ na rũhiũ rwa mbara rĩ, nĩendie kabuti agũre. Rũhiũ rwa mbara ti rwa gũtema njogu matũ kana kũrenga hĩa cia ng'ombe iria ndaihu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai guoya na mũtige kũguoyohio nĩ mĩario ya andũ. Tigai kũguoyohio nĩ andũ arĩa makĩtie mĩaki mamũikie kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Guoya nĩ iherithia. Haiya, o mũndũ aitĩrĩrio tũmaguta tũnini tu atongoria, arokĩrĩra kanitha. Wathurwo chairman wa kĩama gĩa athuri 10, ũrokĩrĩra kanitha.
Njirona hata he mundu wina ihuria muthuthuma. Jihadharini sana. Ngai ĩrĩa njĩtĩkĩtie ndarĩ thĩna na mbara. He mũndũ ngĩtherire Ngai ndakona thĩna na mbara. Arũaga na akahotana. Ndarũngũragĩrwo. Bwana asifiwe sana. Tigai guoya andũ a Ngai. Na mũtige kũguoyohio nĩ andũ. Ngai witũ ndarũngũragĩrwo nĩ mbara. Tondũ nĩ Ngai. Mandĩko maroiga atĩrĩrĩ, makiumĩra mwaki-inĩ ũcio. Anene na nyabara na barũthi na aheani kĩrĩra a mũthamaki o arĩa monganĩte hamwe hau magĩkĩrorera andũ acio, makĩona atĩ mwaki nĩ ũremetwo nĩ gwĩka mĩĩrĩ yao ũndũ ona kana gũcina rũcuĩrĩ ona rũmwe rwa mĩtwe yao. Ningĩ nguo ciao itieregethũkĩte, ugai ameni, ona kana makanunga mwaki. Nake Nebukadnezaru akĩanĩrĩra akiuga, thũ nĩcio ikwanĩrĩra. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo. Mambararĩtie moko mao na igũrũ. Haleluya. Metĩtwo andũ aku, metĩtwo athuri a kĩama, magetwo mawakiri, mekuoithio moko na igũrũ. Inyuĩ andũ arĩa othe ngwĩtĩte mũke nĩgetha tũronchi mũcemanio mũhianano, toyai moko na igũrũ muge atĩrĩrĩ, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo. O we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake, ugai ameni, iria imwĩhokete. Tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, ciaheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ, ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wacio nyene. Haleluya. Inyuĩ mawakiri marĩa ngwĩtĩte, athaki a inanda, toyai moko manyu na igũrũ muge ũguo mũthamaki aroiga. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo. Mawakiri na mabairo mao, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo. Athuri a kĩama na icũthĩ ciao, Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo. Ahuhia mĩtũrirũ makamba kũmĩcuria haha. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ arũagĩrĩra ũthamaki wake. Na ningĩ rũĩrwo ũthamaki wakwa tigana naniĩ, ndirahutia waku, ndirĩ gwaku. Shadraka na Meshaki na Abedinego marũĩrĩire Ngai wao. Na matietanĩtio na Nebukadnezaru, matiarĩ arũĩra. Matiarĩ a bamĩrĩ. Haleluya. Niĩ ndirĩ wa bamĩrĩ yanyu. Nĩndekwo ndũĩrĩre Ngai ũrĩa njũĩ. Ndirĩ wa nyũmba yanyu. Nĩndekwo ndũĩrĩre ũthamaki ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo. Ngai witũ nĩ Ngai. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abedinego arogathwo. O we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, ciaheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ, ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wacio cio nyene. Eni, ũguo noguo. Bwana asifiwe sana. Tathikĩrĩria ũigue nĩgetha tũrĩkie chapter 3. Tondũ wa maũndũ macio nĩndatua watho ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ, a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe,
Andũ ona arĩkũ, Mũjaluo, Mũgĩkũyũ, Mũkalenjini, nduka ciothe, Mũfaranja, Mũspaini, Mũkatalii, Irish. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe, arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ matemengwo makue. Return to the sender. Mũthamaki ũrĩa kũraganaga nĩ ahonoka. Nebukadnezar ahonokaga. Nĩ ũkũigua chapter 4 we. Nginya akĩruta ũira. Ketũkinya chapter 4. Wambe wone ũira wa mũthamaki. No tiho tũkĩrĩ. Nĩ matemengwo makue, ona nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amu gũtirĩ Ngai ingĩhota kũhonokania. Haleluya. Abarari moko na igũrũ muge amen. Gũtirĩ Ngai cia mĩaki ya kũngĩ ingĩhota kũhonokania ũrĩa tũhonoketio nĩ Ngai witũ. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga Ngai ũrĩa we. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ona Joazu erire andũ arĩa mathiĩte gwetha mũndũ ũgwĩtwo Gideoni, rekei Baali erũĩrĩre. Onake nĩ akũrirwo nĩ igongona rĩrĩa rĩarutirwo nĩ mũriũ rĩa ng'ombe 2. Nĩ akũrirwo. Gideoni aruta igongona rĩa kũrire nginya ithe, okorwo ndũrĩ wamenya. Gũtiahoirwo mĩhianano hĩndĩ ĩngĩ kũu. Gũtiramakania kana nĩwe mũnyinyi kwanyu, nĩwe ũkũrũgamĩrĩra kwanyu, no kũre mũciĩ wa thoguo. Ngai arotũteithia mũno. Ngai arotũririkana mũno. Tondũ wa maũndũ macio nĩ ndatua watho, ndoiga atĩ andũ ona arĩkũ a nduka ciothe na ndũrĩrĩ ciothe, ona mĩario yothe, arĩa mangĩaria ndeto cia kũmenereria Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego nĩ matemengwo makue, ona nyũmba ciao ituĩke ciĩgĩgĩ. Amu gũtirĩ Ngai ingĩhota kũhonokania ũũ. Haleluya. Laini ya mwisho chapter 3 ĩkoiga atĩrĩrĩ. Nake mũthamaki agĩgũtũgĩria Shadraka na Meshaki na Abednego kũu bũrũri wa Babuloni. Nĩ matũgĩrio rĩngĩ. Okorwo mararĩ masupervisor nĩ matuo mafoamani. Haleluya. Na nĩ kũrĩ andũ megũthiĩte kũmabutithia wĩra. Nĩ kũrĩ andũ megũthiĩte kũmathitanga na makera mũthamaki makaragia na thimo. Kwaja cia wahenga walisema kikulacho kiguoni mwako. Nĩ mũgũtigana na thimo mũtoi gũthimũra. Kikulacho kiguoni mwako. Watu wenye wako karibu na wewe nio makũrĩaga. Na noguo nĩguo. No nĩ kũrĩ angĩ me hakuhĩ na niĩ akĩũnũhu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũthamaki agĩkĩmatũgĩria. Harĩa nĩ kwarĩrĩirio marĩrĩirio nĩ Danieli. Rĩu haha mũthamaki nĩ akĩonera andũ nginya matahĩaga. Nĩ eyonera andũ arageria kũherithia andũ mataraherithĩka. Tondũ Jesũ mũrũ wa Ngai thĩinĩ wao. Gatũrũme keriri ge thĩinĩ wao. Ngai mwene ũhoti thĩinĩ wao. Wona ũngĩkĩenda gwĩtithanio na andũ matarahĩa, tondũ rĩrĩ ona kũngĩkĩtia gas matangĩkĩheanĩtia gas. Ugai ameni. Maraga kũmakio nĩ mwaki wa ngũ watia gas nĩguo megwĩtigĩra. Haiya. Aya matirahĩa. Ona ni no nyende gwĩtithanio na Shadraka na Meshaki na Abednego. Aya kwao na gũthaga kĩbatara kĩrĩa fire extinguisher. Gũtirabatarania fire extinguisher. Akĩrĩ gũthiĩ mahoretie mwaki ũguo. Ona we mũthamaki rĩ. Touge Ngai wa andũ acio atũgĩrio mũno. Ngai wa andũ acio ainamĩrĩrwo mũno. Hallelujah. Nĩ mwaigua. Mũthamaki agĩathana Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego atungatwo nĩ andũ arĩa othe etĩte. Anania mawatho marĩ hau
mawakiri marĩ hau, andũ a nduka ciothe marĩ hau, andũ a mĩhĩrĩga yothe marĩ hau, andũ a mĩario yothe marĩ hau, makĩoithio moko na igũrũ. Moyagithio moko nĩ mũthamaki makiugithagia ihoya rĩa tomba, onake nĩ ahonoka. Na nĩ ũkũigua nĩ ahonoka biũ tũkĩingĩra thĩinĩ wa chapter 4, no he andũ ningĩ acokaga akamandũka. Ũyũ mũthamaki nĩ ta mũndũ wĩna mũrimũ wa kĩbaba, kũgwa gĩũkagĩra. No nĩ ekũrĩkĩrĩria wega, ũndũ ũcio nĩguo ũngenagia. Bwana asifiwe sana. Mũthamaki Nebukadnezar nĩ arĩkĩrĩirie wega gũkĩra Suleiman. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Atĩ Ngai waca tuoe moko na igũrũ na ithuĩ rĩu nĩ twahonoka piũ chau kweli. Ngai wa Shadraka na Meshaki na Abednego arogathwo. O we ũrĩa ũtũmire mũraika wake ahonokia ndungata ciake iria imwĩhokete, tondũ nĩ iregire watho wa mũthamaki, ciaheana mĩĩrĩ yacio nĩgetha itikae gũtungatĩra ngai ingĩ, ona kana gũcinamĩrĩra icihoe, tiga o Ngai wacio nyene. Ugai amen. Mũretigĩra nĩkĩ? Mwaki-inĩ ũcio rĩ, akĩrĩ o nginya andũ marĩa mbararia moko na igũrũ moige Jesu nĩ tũgũkũgoca Jesu, Jesu ga tũrũmeka Ngai, Jesu thakame yaku. Haleluya, nĩ hotanaga. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ nĩ mũtheru, na Ngai ũyũ nĩ mũiguatha. Ngai ũyũ nĩ Ngai. Na Ngai ũyũ nĩ mũtugi. Kei tũhoe. Wĩ Ngai, twambararia moko maitũ na igũrũ tũiga wĩ Ngai. We waconorithirie ngoro ya mũthamaki wetagwo Nebukadnezar. We wanyararithirie wendo wake, ũgĩteithia maguta maku, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na ithuĩ tondũ nĩwe twendete, Ngai tũiguĩrĩre tha ũtungata-inĩ ũyũ, no tũhotanĩre. Rũa mbara citũ ciothe, rũa mbara cia andũ aku ciothe. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai marathime no matoranĩrie. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhone tũcokia ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũrĩ andũ arĩa wamũrĩte mekũruta indo ciao. Maciaro ma mbere, gĩcunjĩ gĩa 10, ona mĩhothi ya kwĩyendera. Na tondũ mweri ũyũ tũkoragwo tũkĩruta maciaro ma mbere kĩgongona-inĩ gĩaku gĩtheru, kĩambĩrĩria kĩa mwaka, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, tũririkane. Ndũkareke andũ aya magwe kĩgeranio-inĩ ona kĩrĩkũ. Ndathaithanĩrĩra meciria ma andũ aya na ngoro cia andũ aya. Ngai, tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa finance, kĩa maruta, ndũkareke magwe kĩgeranio kĩa mĩtego yothe mangĩkorwo mategeirwo, tondũ wĩtagwo Ngai. Wĩgocithie nao tondũ nĩ andũ aku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Susan Wainaina na Ibrahim Mushili tabarĩra-inĩ ya Racũria Imone, na Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Hwaĩ-inĩ Ngai witũ no egũtũteithia no tũgũtũngana tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũtũrĩkia rũthingo, nĩgetha tume hau naho tũthiĩ hau hangĩ. Naguo mũthenya wa Tuesday rũcinĩ nĩguo tũgakorwo tũgĩthiĩ na mbere na Danieli chapter 4, tũigue ũira wa mũthamaki Nebukadnezar. Nĩ ahonoka. Andĩkĩra mũrataguo mwĩre nĩ ahonoka Nebukadnezar. Mwathani arogocwo mũno. No nĩ ũira wa maũndũ marĩa onete.
nĩ ũhotani wa maũndũ marĩa onete, kuma gũtaũrĩrwo kĩroto nginya gũikia Shadraka na Meshaki na Abednego mwaki-inĩ. Ona nĩ aratarĩria wega akoiga nĩ etĩte andũ othe ogĩ makĩremwo nĩ gũtaũra. No Ngai wa Danieli ũcio wĩtagwo Beliteshazaru akĩmwĩtania na ngai ciake nĩ ahotanaga. Gũtirĩ kũndũ kũngĩ kuona ũhoro ũyũ nĩ gũkũ gwa Theophilus Church, Theophilus TV na Mũrata wa Ngai TV. Ngĩkũruta na ngĩgũthomithia mahoya-inĩ ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ. Tũtikĩonane kuma thaa 4 cia ũtukũ nginya thaa 6. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Akorintho wa kerĩ mũhari wa 9 kwambĩrĩria 7. Mũndũ o mũndũ nĩeke ota ũrĩa acirĩire gwĩka na ngoro yake, na ndakarute kĩndũ ta egũkĩiguĩra ruo, kana arĩ kũringĩrĩrio aringĩrĩirio arute, nĩgũkorwo Ngai endaga mũndũ ũrĩa ũkũheana akenete, nĩguo kũheana gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10 kana igongona rĩothe rĩa kũnyitĩrĩra wĩra wake. No wĩrutĩre kũhĩtũkĩra paybill number 880100, account number ugekĩra 443464. Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũremi wa maũndũ maingĩ, njohi no tharia na nyama cia ngoma ndikwenda. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩratũire ithĩte ngoro kiugo wa Saitani, roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria roho tũthiĩ nake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria mena nguo njerũ othe marĩ nako, na Jesũ nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge, ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa, kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake. Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Rĩrĩa mũkona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ,
ndakaherithio nĩ mũraika wakwa. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Gĩkĩ gĩrĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ. Oro nĩmoĩmerire matingĩtigana. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ. Na arĩa mamenete roho makahĩa nginya tene. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai.